Ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno. Kĩonanio ta gĩkĩ kĩa biacara nini tondũ kama bũrũri ũgũkũrio nĩ biacara icio nini. Icio nĩ contributaga na njĩra nene mũno tonga wa bũrũri. Nĩ gũkorwo na kĩonanio gĩkĩ kĩa iganda ici biacara ici nini gĩkĩ nĩ gĩtangatho kana he gũthiĩ atĩa, no kĩgomano gĩkĩ gĩgakorwo Sarit Center kwanjia mweri 3 nginya mweri 5 mweri ũyũ ũngĩ. Nĩ kĩgomano gĩa thikũ 3 kĩharĩrĩirio nĩ andũ megwĩtwo Afripic Expo Kenya Limited, Kenya Investment Authority, and Kenya National Chambers of Commerce and Industries. Mani maũndũ na ithuĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ kuo live. Solar and new energy products, auto parts, chemical products, medical equipment. Nĩ gũgoka andũ kuma Tanzania, Rwanda, Uganda, nona region ĩno itũ. Goka kuonania ũthundũri wao na indo ciao, biacara ciao. Gũkũ nĩ kuongithio ũgĩa na idea ya biacara. Kana tiguo tondũ nona ongĩkorwo tondũ ndigire membia mathiaga China kwĩrorera no ruo cirehetwo hakuhĩ ta Nairobi it's a very big opportunity no ruo cirehetwo hakuhĩ ta Nairobi it's a very big opportunity hau gũkũ no kore rĩngĩ nĩ ũkona kamacini ũngĩkana ũndũ wĩgiĩ itunda rĩa avocado kamacini kangĩ hũthĩka kwa add value kaũndũ ũngĩanjia gwĩka hau hanyu tondũ tũmwona ũranidio tu kuona ũgĩa na idea nĩ wega maũndũ ta ma mũndũ agathiaga kwĩrorera tũrekeria hau tondũ rĩu twakiuga atĩ tũrĩkaragwo bypass rĩ tũtigakinya na gũkũ rũgongo Sarit Center tuone maũndũ ta maya rĩ tũgakĩona indo ciumĩte ku no ũkĩte hau nĩ ũgũthoma o ũndũ ũkĩte hau gũthoma maũndũ maingĩ mũno na ma bata nĩ ũngĩkora macini ĩrathĩa nĩ wega kumagara ũkona ũndũ. And I'm telling my friend Abunwasi and Morage to go to a domiciled bypass. Umera Nairobi ya Westlands. Okay, Westlands. Uria kuri. Okay, Sarit Center. No awita kirongi. No awita kirongi. Ni wangare gwetaga ugu. Ona Kamaro. Kirongi. No wega gukanya muta icio. Uke wone uthunduri wa andu na maundu mangi andu mareka thiini wa bũrũri ona kũrĩa maikaraga ũgĩa na idea ya gũthi kwanjia kaũndũ gaku na wanjirie kama mũndũ agenda gũtonga acaragia problem na kamicaria identify a problem akamethera solution ni kĩhonia gĩa thĩna nĩguo tonga mũndũ ũrĩa wathondekire ngari rĩ nĩonire andũ nĩ maranoga gũthi magũrũ na magacererwo mũno agĩthondeka ngari agĩtwenderia ti gũtũhe atũheaga kĩrĩa tuonirie atĩrĩrĩ nĩ tarũ kuma ha gũthiĩ Nyeri nĩ gũcenjagia kilomita ona ũngĩkate the distance doesn't change no nĩ gũkũnirie na ĩkũhe bata atĩ no ũthiage na ihenya no hingie bata waku Nyeri na hote gũthiĩ nginya Rumuruti nĩyo headquarter ya Laikipia na hote gũthiĩ nginya Isiolo ũgĩke maũndũ maingĩ kwa mũthenya ũmwe ngari ĩyo nĩ gũkũheaga aca mũndũ ũrĩa warehire iburi nĩ ndagĩta kũrũgamia mbura one kana riũa no ndatũheaga iburi nĩ gũtwenderia mũndũ ũrĩa warehire kĩbiriti tene twakagia na mahiga no taruta njĩra kũruta tũhiga kũ ũthigithe ũtinda ũgĩthigithia tũhiga twakane coke cere tũratathi twĩna kana tũratathi tũmahuti agĩire na ũgĩ ũcio arehe kĩhonia gĩa thĩna akĩgĩa mbeca mũndũ ũrĩa wokire na inoro onire andũ nĩ maranid information andũ nĩ mekwenda kũheo ũhoro na rũthiomi rwao na kwĩragwo ngĩarĩria mũndũ na rũthiomi rwake waragĩria ngoro you speak to the heart tarĩu we nĩ wagĩrĩirwo kena solution ya ũrĩa mũngĩheria thara ũyũ ũkoragwo bara-inĩ kwanyu kĩhonia kĩo ndũ nĩguo tonga koguo kĩndũ ta export icio cioneka waigua kwĩna maũndũ marerwo kwanja kana kwĩna ũrutani wa thirikari kana wake thiĩ ũthome enda ũsome thiĩ ũmenye kaũndũ ũrĩkiuga ũrĩigua hau ũtaroĩ tũrekeria hau nĩ ndarethire warehire njohi yarĩ kuo tene nĩguo no githĩ nĩ kũhe tũheagwo aca ĩtikũgũrwo ĩgũragwo amĩrehire nĩkĩ andũ makaigua wega tondũ matiguaga wega urehe solution ya thĩna wone mbeca nĩguo nderirwo nĩ mũnene ũmwe wakwa ndera tũrekerie hau nĩ ndarethire gũkorwo mũndũ tagwo Dr. Karanja Francis na tũgũtukeria ũhoro wa mathĩna na tuge mĩrimũ ya atumia nĩo kũgerera tondũ nĩ gynecologist koguo mũndũ aikorwo na kĩũria o gĩothe kana ũndũ mũthumbũraga kana kahinda kega ga gũtũma kĩũria
na ni ndirari uhoro wa wonjoria uria tungigirira biashara nini ungianjia nako kungithia ati umuthi tutiraria siasa na tuli na mwonjoria ugwitwa Samuel Waini Njeri thini wa studio turacokereria twinake na eroreri tujorogene makena aingio manyandikira job well done na muge kana mutuge kuria patire rucio no tukumenya ngoria mekumenya atia kabisa. Don't leak. I won't. Don't mention my name. Rosemary Kariuki is daughter to Jayan. Hihi ciana ciothe wakuria migunda kigaywo ni Dagmar Mwariko. Dagmar Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malingi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kabuni eno ya Maridadi Motors ndamenyeire TV magitangatha uria ungihota gwiciarithia mbeca ciaku. Ndina miaka 6 kwao ninginyitie mburi 30 ndaciona ikiumaga ningenaga muno. Wina mbia ciake ciokuru-ini Maridadi Motors no uturi umiriagira toria ndimiriagira tondu ngoragwo ndimieterire o mwisho wa mweri na nimaheaga kindu kiega kakena. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rucio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. No koronete muiretu uyu Asha athomagira college-inĩ ĩno. Asha ndimuonete. Ewe no muonete etagwo Prachi. Asha ndimuonete. Ndimuonete ndiye tiga ikundera mathaa. Thengi ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Nĩ twarĩkia ithaa rĩa mbere rĩa mohoro na kũmuramura magathĩti. Njĩtĩkĩria twarie ũhoro wa wonjoria kana ũhoro wa biacara amu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marekĩrĩrwo nĩ wathani ũrĩa wĩkuo, wonjoria ũyũ mũnini wa gatagatĩ-inĩ na wonjoria mũnini. Maũndũ maya ma wonjoria kama gwaka ng'ethe ndangĩaria maitherane mwĩroreri ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra 22488 na itarĩ na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ maya thĩinĩ wa studio na mũndũ ũkoretwo kuo, na nĩkĩo thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ twĩna mwonjoria ũgwĩtwo Samuel Waini Njeri nĩgetha tũrore mabataro, mathĩna, mawega na challenges na kĩgĩothe kĩrĩa kĩgũmĩire onjoria. Samuel Waini Njeri, geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inoro TV. Nĩ mwega mũno. Nĩ ngatho mũno gũcokia nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ kwa Inoro. Ndaigua ndatĩĩka mũno nĩgetha
tuhote guteithia andu angi mangienda gukora thiini wa wonjoria na nigetha mamenye mathina maria tugereire meharirie gucemania namo ti karugendo kahuthu no ni karugendo kega amu ukinyukie ni guthie na mbere utakinyukitie ndungimenya mathina macio no toguo ndakorwo kiuga hagie na githina nigetha thoreke githina kiu nigetha wone mbeca oguo tutikuga tuguthoreka mathina no ni tukugeria gu solve maria tugucemania namo karibu sana no nyende twambe tukumenye Samuel Waini Njeri no ekaga atia kwa ni ko maundu ta macio Samuel Waini Njeri jiarirwo kundu gwitagwo Rift Valley Kericho County gwitagwo itura ritagwo Mutaragon na makiria muno andu ici Nairobi manjui Mutaragon tondu gitwa ria korea wira ritagwo Mutaragon no Mutaragon andu aingi matiwe tini njitagwo Mutaragon ni kuria ndereirwo na ngathomera kuo cukuru itagwo Nyagasho Primary gacoka ngathie Reru Secondary no 27 crisis cigituma tugiuka Muranga ngirekiria cukuru itagwo Kihoya Secondary na ojetekirie tunyambe gwete horo cio wa Nyagacho Primary tondu mwarimu wa tuthomithagia headmaster ni arahurukire pole sana na arathikagwo ira ni mwarimu tufundithitie na njira njega na agaturera na njira njega piu oguo ni tugiitura rio Mutarago ni turorirwo ni mundu mwega tondu mwarimu ucio athomithitie aciari aitu na agatuthomithia oku na agacoka agathomithia ciana citu no unfortunately after retire ndanaikara muno arahuruka mwathani amuhe kihuruko kiega pole sana riu kuma hau ndarikia cukuru ni ndiahotire guthie na mbere oguo iyo ni challenge imwe ingiamba kwira mundu renda kuiga biashara tobe tutige korora githomo giaku giate no nginya andu aria makinyete university kana mangethie kunene muno niyo mangihota kuruta biashara biashara ni kuma ngoro-ini yaku wendi wa ngoro-ini yaku uria weka atia waigua ngoro yaku yendete no ria nie nyendete Kamau tiguo wendete uguo wendete ikaguo tiga korora nyendete wiringiririe gwika uria reka atia ni amu undu ria nie nyendete ona ingicemanya na thina naguo ndingiurira no ngikoro kama ndokire ngigukobia uria ureka rira ngacemanya na githina ni ngeka atia ni kurangora kana thina ucio udorie tondu ti waku no uria wi wakwa ndingiurira no nginya igetha ihonia na nikio tugeretie gurura tukageria gwetha njira na tugakinya kahinda ta gako nigetha tuhote gutara nginya acio ki marenda kuingira biashara-ini thengio na ni ndikuria motaro macio uria ngitara mundu urenda kwanjiriria undu no na njira nguhi Mutarago ni kiekaga we wonjori-ini uriku Mutarago ni ndarikia cukuru ndambiririe wira wa kwandikwo ni ndutite na Uchumi Supermarket ona giuka kugwa ni ithe twaria mwisho gufutwo no ucio ndwari guo mwisho riria ndajirie kuona Uchumi ni irago ni twambire kuona ndariri ni irago ni ndajirie gwiciria undu ingika na niguo ndahotire kuingira kuria Nyamakima ngianjia kuruta wira wothe uroneka ni rutite wira wa migogoteni kugucia tururi ku offroad ngari macio mothe ni ndutite bata ni nyone tu mbeca no ngiruta macio ni ndaroraga indo iria muno cirauma kuma China na ni ndahotire kugia na ugi wa kumenya niki kirendio na ndiekarire muno ngihota kuhingura nduka haria Nyamakima ya kwendia thitima that is 2015 2016 no twakinya 2017 thitima niho kana indo cia kuma China niho ciambirie kugia na mathina muno na tugikorwo twina uritu muno no agirwo korwo giciria undu uyu waritu hae ni atia ingika kahinda kau ndakorirwo mirigo igakorwo ni roka kahora ni iranyitwo counterfeit nyuraririkana ekirwo nayo muno riu gakorwo tondu indo citu turarehe consolidation cinyitanite na cia andu angi oguo na cia mundu ungi cingikwo cina mahitia ona ciaku no cigwika atia no cikugia mahitia riu ni ndacokire ngiruta wira ucio ngirehe indo cia thitima ngikorwo na biashara ya thitima wega na ngigia na kanya muthenya umwe ngihota guthie China na ndeka wega tondu ndakora mukiaria horo wa exhibition ye gukorwo guko Charity tondu muthenya ndakinyire China ngikora kwina exhibition ya machini na ndahotire kuingira ku na ngithoma maundu maingi muno kwina machini nyingi muno ndahotire guthoma horo wacio no ni ndarorire emwe ire ingihota kuruta wira nayo na rira ndonire yo ngihota kumigura na ngirehe na ngianjia production ya kindu gitagwo scrubbers ni tukumuthi tuguthambia indo riko na tugikorwo handu ha gucigira China tugathondekera guku na machine yo yoka ne yangenirie muno tondu ne yaokire njega muno no unfortunately ne cokete igakorwo ni mathina maingi muno no ti mathina tondu ne ingimeta unfair nini competition unfair competition ndira maanisha atiriri
ugakora ni ndaja production no raw material ici bado ndiraciruta China. So the challenge number 1 igakorwo atiriri lack of capital, enough capital to run that business. Ugakora nie ndirahota kurehe full container, ndirarehe tu CBM tunini, na nijigwaga ukiuragia horo wa CBM muno, na ndiraigire watario no muthuri etagwo Mr Mwangi wa Evergreen hindingi eri handa muthikiririe agikwira CBM ni githimo gia carton ure kiigana nigetha uri wika atia ukurira. Uguo mundu urarehe CBM na urarehe container matigananaga, na hau ni ngwenda muno thirikari iturorere ikimurika muno nigetha riri tondu turarora mwonjoria uyu munini na no akenja kuhinyirio kuma haria kiambiriria-ini uguthi na mbere atia. Uguo ugakora nie ndiragura indo na CBM ni ndirahinyiririka ukira mundu uragura na container. That is challenge number 1. Uguo ndingihota kugura full container na kama uno yo egati raw materials most ciko cie duty free citiri hagiro duty no nie ndingihota kuheo duty free tondu ndirarehe na consolidation ya andu aria angi. Uguo ngohota kuriha ta mundu uri ungi urarehe murigo uthondeketwo. Iyo ni challenge number 1. Nigio no tuguka hari challenge number 2 kana thina namba 2 uri ukoretwo ukigumira onjoria anini aria maranjiriria kana aria marageria gwikuria na kugaciria biashara ciao. Na thini wa studio horo turawaria na mundu gwitwo Samuel Wainijeri. Wa mbere ni wa waria, wa kere ni uri Mtaragon. Ucio ungi wa kere ni high cost of production. Uthondeki uyu ni twakura wa mbere ndamba gutho haria ha CBM ndarihio goro ni kindu kiroka gwiko production. Riu ndacoka ndoka ndeka horo wa production ni ugukora ona thitima itu bado irio iguru ucoke ukorega product gaka wathondeka nigetha kaingire thoko ni karabatara ikiro nyingi muno nigetha getikirike nigetha ona yo wagakora nduka ukamenya ni kahetukitio step icio cia gwika atia na gathondekeirwo guku o toria karuraya kahana gatire na ngurani no nigetha getikirike thoko-ini kena ikiriria kairwo gwika atia. Riu gakora nie ndi mundu wa kawaida ikiro icio cikandituhira muno Mr Kamau tondu wa mbere ni tukwambira na KEBS. Nie ndiyo njira ya kuingira kwa KEBS uria gwika atia nguingira marihi nguri hamahana atia na marihi maya me iguru. KEBS ni wa mbere. Wa keri twina brand name ya kanyamu kau wathondeka ni ugubatara ku register brand name nigetha kanyamu gaka gaku kage piki thoko hatigoke mundu ungi ukuingira anjie kurira ritwa riaku no no abatara bado kuriha marehi maku tunyamu tutu twina packaging mo ni cigubatara kuma ginya kwinema uheo marwa manema ni ndo aringi ni ukuhuthira kugi polythene kana ukuhuthira stickers iro rahuthira. Riu gakora step icio cia kuma gwa KEBS uthia ona cio ciri oho certificate of conformity nigetha confirm laboratory test nirabatarikana. Riu gakora ona itari ndirakinya thoko nini yambire guthira tondu guku guothe ni maruta na mundu wa mwita mwonjoria munini ni ambirira ni ndathie China ndathie ndona kamashini kanini ona gatikinyitie 500 gukagura ti thina gukarehe ti thina no kamashini gaka nigetha kambie wira hau niho thina Kamau. Tugutaithika atia heno andu thirikari ingihota gututaithia indo ici ciothe cirabatarikana cinyitanithio kana heo kahinda step by step nigetha tutige kwihitha tutige guthondekera kuria twikite atia twihithite tumire nigetha tukurie. Ndakora mukeri horo wa biashara uria cingikura na moga wega biu atiriri bururi urategemea thondeki aya nini uguo nie kama ndi muthondeki munini ni ndoka na kamashini kau na wona nikaoneka ni kararuta wira wega na ndire na mbeca cia gwika continuous production tondu thaici ni ngurehe tani imwe kuma China tani imwe ndarehe niyo ngweterera ithire nigetha njokaniririe mbeca ngirenge uguo we kama ungikorwo wina mbeca wirorerera ndireka uthii urehe container na wanyinukia wadiga ndina mashini na mashini no tita ngari ati ungiremwo ni ngari ni ukumiendeka on sale na yone muguri mashini no gutire mundu ungika atia uramifatara agikorwo ndoi wira ucio kana ndari na interest no ria ningi ona taru ungikorwo ungiukagwira ati ndenda kwanja guthoreka tukumuthie ni ukwamba kuona itaraigua wega weciria atia thini wa Kenya muno biashara twiciragia we wi mu bypass muno twiciragia horo to froti igiuka to diri no horo turagura broti
hau nĩ ihenya no kĩndũ kĩroka na macini nĩ ũkũrigwo weciria atĩa ũkwambĩrĩria atĩa tondũ niĩ ona ngĩũka na idea ya macini nĩ mũndũ ndarehagĩra no ndiamenyaga nĩ gwĩka atĩa no ndĩmĩhũthĩre mũndũ ũcio aremwo ngĩmĩhũthĩra ũguo indo ici certification ici cirabatarĩkana Kamau hena ũndũ thirikari ĩngĩtũteithia tũkorwo na steps nĩgetha wakorwo nĩ thirikari ũkĩruta wĩra ũyũ nĩ ũhetwo timeline wambĩrĩrie kwambĩrĩria haha wagerera ũcoke haha ũcoke haha ũguo kana thirikari ĩtũrũgamĩrĩre maũndũ maya tũmenye ũrĩa tũkũrutithania wĩra nayo handũ ha gũtũragĩra o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ o harĩa ũrethegera nĩ wagũthĩrwo ho haya wakere itana mau ha kĩrĩa production nĩ marĩhi ma nyũmba cia ũthondeki okoneta nĩ ndakombora nyũmba ĩrĩa ngwĩka atĩ ĩrĩa kũiga rĩu macini ngũiga macini ĩno nĩ tũmacini tũnini no rĩngĩ nĩ ũgũbatara workpiece ĩkorwo ĩnene tondũ raw material rĩngĩ okorwo ta hũthagĩra raw material yaku China cloth raw material nĩ gakothi kau ga thĩinĩ gacoka gathi kũrĩa gũthondekagĩrwo mĩkondoro o gũkũ Kenya ũguo nĩguo macini ĩno ĩmwe nĩ ĩrakũria kĩganda kĩngĩ nĩ ĩradepend na kĩganda kĩngĩ ũguo nĩ ndĩrabatara mĩkondoro ndithondekaga mĩkondoro ngũthiĩ kũrĩa mĩkondoro ĩthondekagwo ndĩmahe standard ya ũrĩa ndĩrenda mathondekere ũguo nĩguo kuma macini ĩmwe ndeka atĩa no wandĩka mũndũ ũngĩ nake mũndũ ũcio nĩ ndĩrabatara stickers ngũthiĩ gwĩ kambuni ĩngĩ ĩthondekaga stickers ĩthondekere stickers noguo ũguo rĩrĩa woraga kambuni ĩmwe nĩ gachaini weka atĩa woraga gaskiramba kũu ũthambagia nako indo no ũkonege kahũthũ mũno no wĩra ũrĩa karutĩirwo kagi gakinya ũguo ũkone kahana ũguo nĩ kagerete procedure tauga hena cloth raw material ĩyo ya igũrũ tũke sponge icio thito ndũ mararuta wĩra nĩ karabatara material ĩyo ndirikanirwo na kĩrĩa sponge ĩyo thĩinĩ ũrĩa ĩingĩragio thĩinĩ nĩ rabatara kĩ wĩra ũguo no ũrĩa ndĩka mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũingĩrania ũcoke twarwo macini-inĩ ĩkĩ atĩa ĩtinangio nĩ ũrabatara mũndũ wa gũtinangia nĩ ũrabatara mũndũ wa gũpaki gũkũ nĩ ũkũgũrĩte stickers cigũthondekirwo kĩ kambuni ĩngĩ nĩ ũracoka ũrabatara carton ya gũcipaki igũrũ carton ĩno kũgũra kũngĩ nĩ ũgũbatara rĩu ciume kĩganda igĩthiĩ nduka-inĩ hau he ngari he ndereba hena mwendia wa maguta ngari no ĩrĩnyua maguta ndĩrĩka atĩa ithĩ toguo ũrakorwo kiuga ũrathondekire ngari nĩ kũhũthia hũthirie wĩra ngari ĩyo nĩ ĩrabatara maguta hau maguta harendio nĩ handĩkĩtwo kĩ mũndũ ũguo thĩinĩ wa macini ĩmwe ĩkĩruta wĩra nĩ chain nĩ chain ũguo andũ arĩa macini ĩyo yandĩkĩte nĩ aingĩ mĩciĩ ĩrĩa na macini ĩno nĩ aingĩ mũno ũguo haha twari horo wa KEBS COC brand name na NEMA thirikari igĩrĩrai hau mũtũteithie tũkĩhota kuona package ĩyo tũrĩkanie na ũndũ ũcio twanjie horo wa production good haya nyũmba ũrabatara nyũmba nene location rĩu haha kama niho hena thĩna tondũ marĩhi ma nyũmba thaa ici gũkũ Nairobi mena goro mũno ũngĩthiũrũka bypass nĩ kũrutwo industry tũrageria gũcetwo no macini ĩno ngĩambĩrĩria nayo mbeca iria cirabatarĩkana nĩgetha njoe nyũmba ĩyo ci igũrũ mũno rĩu ũrakora nĩ ndĩraremwo nĩ gũkombora actually thoko ya nyamũ ĩyo ĩgũkũ Nairobi no production ndĩramĩkĩra kaunti ĩngĩ no ndaika atĩa nĩ ũndũ wanyihia cost ya nyũmba no na bado cost ĩno ndĩranyihia no ndĩmĩonera maguta tondũ ngari no ĩrĩka atĩa no ĩrĩgĩra arabu no wanyihia customers tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathondekera gũkũ Nairobi customer gũgwĩtia ndagĩka 30 nĩ ũkorwo ena product yaku no wĩra ũrathondekera kũnene ĩngĩgakinya thoko competitor waku nĩ ekire atĩa nĩ atwarire hena magoti ũhoro wa magoti nĩ ũramũhutia magoti nĩ ũratũhutia mũno na nikio ndakwĩra handũ ha twĩhithanĩre na thirikari na thirikari nĩ ĩraingĩrire nĩ ĩhotorete gũteithia mũrĩmi mũnini nĩkĩo tũtige kwĩhithanĩra rĩu tumĩre nĩgetha twĩke atĩa tũrĩhe magoti production ya kanyamũ gaka ngĩrehe macini ĩyo nĩ andũ anini mũno mathondekaga no rĩu ĩna ingĩ ndakwĩra raw material tũragũra kuma na nja twagũra raw material mũno kũrĩa acio tũragũrĩra nĩ maratũbuata magoka gũkũ magakora nyamũ ĩyo reka atĩa ĩrathondekwo makahota kũrehe magathondeka rĩu kama ndĩrenda ũhũre mbica atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩwe mũthondeki raw material no kũrĩa China acoke arehe acoke oke na kamacini gaka ngũrĩte anjie gũthondeka tũingĩre nake thoko kwendia arakorwo ngũthĩte biũ ageka atĩa akanina ndona ũrĩa ũrauga no tũhote kũrorerwo handũ hau tũrore atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rauma na nja
agoka bururi uyu witu ni ndirariha magoti oguo nake oni akohota ku avoid kuriha magoti. One wa keri ni akohota kuriha container full container arihio duty free ndakuriha duty ni ndare haria kiambere tukugete ni ndare muno kuriha container ni undu wa mbeca we ni arehe ni eherio duty free ni acoka ni ahota ku avoid kuriha magoti tondu maragethondeka na gukumehithite uguo mugacamanagiria thoko. Mundu ucio ni gutufuta atufuta wira no tuhote kurorerwo andu aya maroka kwanje kuruta na ni ndiramugurira raw material agacoka agagoka gubuata raw material icio kuria cirathi kurutira wira ciathie gwika atia tondu we ni kibabo ya kuhota guthondeka nyingi ni kama uthe cingikwira ndamuona mundu ucio ni tha cikamo ngikwira thiaga guthondeka ndahe order woka wanjarira katoni cigana ona ngathi guthondeka na ndakwira no nginya njetere material ciakwa icio ndetie cithire nigetha njike atia njitinge no uria no hote guthondeka akigaga thito tondu ena material nyingi nawe ena hoti wa tiriri ena chain ya kureherwo material raw material ya gikinya hene nginjira iroka na hene ngi production ini ogo ngirikie no ira ni eka atia we bere dono undu cio na njira ino Samuel wa Nigeria ni ta kambuni tuge ya thimiti yendagia thimiti no coke yanjie guthondeka calvert yanjie gufuata na atoreka na thimiti iyo moke na uritu wao exactly ucoke ro mundu urathondeka thimiti ino coke athondeke calvert ogo calvert yake uratanye gukorwo bei hana atia ithi enake kijana uria wi hara urathondeka calvert ni ahuta ogo nai no ugo hana tondu machine ndo ndamĩambĩrĩria guthondeka ni ahota kuruta wira na andu atandatu no muthio no ndute ndi woika tondu ndire na haraka ya guthondeka ndirathondeka kahora njeterere njiki atia njetio ru ni mucaina ura munyarira ni mucaina wa mbere eguku ndiye hari ari no ekuo ehithete guku akiruta maira marenyu magiro maria tugirwo uko tukiruta ngakirigwo tire Mr. Kamau kawira gaka kahuthu ni ndirahota kuruta horo competition ni mundu wa kuma na nja atia wa keri he mucaine ungi wi bururi turiganitie na Kenya nahota kuingiria indo ciake ngarigwo atiriri ni Kamau ndirahota guthondekera icio guku Kenya ni ndirare mukwendia bei iria mundu ucio thondekeraga bururi turiganitie ararehe na kendia bei nini gukira yako tondu cost of production kwao hihi guku gwitu iguru nerehetwo iguru niki guku gwitu wa mbere ni thitima wakari ni magoti taxes cigakorwo ciguru wagatatu ndakwira ongikorwo ni ndikuhota kurehe container nigetha hote kuheo duty free hote gwika production tondu ona kanyamaga ni material ndarehe cirabatara ko process icoke ciike atia ciendio ringi oguo ni ngurihite igoti ria nyamu iria na ni ndirabatarika na ngoka kuriha igoti ringi nona gukosi yakwe gakorwo ikete atia iguru duty free heana gwa kuri container full container waiuria na no economy raw materials the finished goods economy raw materials no tondu riu ni tutingihota kurehe raw material kana andu arĩa mena iganda nini tha ici matingihota kurehe full container tugakorwo ni turariha o to uri ungi urarehe kindu kirikite guthondekwo kuria gikarika ni mbeca ciragiria kana ni mbeca container ngima ni mbeca nyingi kugura raw material yo ni mbeca nyingi ugacoka gakora thitima nayo bado irio iguru riu tungihota kurorerwo wa mbere tuhote kurorerwo ko ni horo wa thitima mundu urathondeka thitima yake ngihota kurorwo nigetha hote kuingira thoko tucoke tunyitane oko ni thirikari ni yanjie kama utoro thia thibitari we murwaru kana ugatwara sorry ndirauga ati ni ukurwara ni example ndirahuthira uthiaga ugatwara thibitari ukanengerwo ndagitari uri buataga kama arenderea atia ona ithu haha thirikari ni tunengerwo tukabini tutu tunini tufuatagwo nigetha tukarorwo turenderea atia ni haturakwamira ongikorwo machine ni yakono ihote kwandika ndota ndatu na hiro ndakura ndehete tani imwe ya products ogwo ngihota kurehe container imwe ya tani 28 ni ngihota kwandika andu makiria tucoke turorerwo andu aya maroka kurorore tureka mageka taguo tondu tuwira tuhuthu tuwira tungihota kuwikira tutirabatara andu akuma na nja moke matwikire tundu tu ni tundu Kenya kama uguo thaci guthii kuona ati ni ndathoreka production ni ndatinakia njete mundu oke apaki ndarabatara ukorwo na degree kana certificate ni kumoni oya tunyamu tutandatu nyitanithia plastic emwe twaigara twendie kira carton ino miohe ndirabatara ukena degree
kana certificate ni uge waku wa kumenya 1 2 3 4 5 6 icio ni thathatũ ni ndacinyitanithia no ta marigũ thoko ta 10 niona ni kaundu ki ni kaundu kahuthu ndanyita uria urauga guthiaga atia kana hihi gubatie guthia atia ndika ni Kenya itu kana ona mabũrũri maria mangĩ hakinya ni uhoro wa tondu tugithoma cukuru toragwo ni kuri chain ya kwi manufacturer muthondeki wa kindu kwi anga distributor kiuguo habati guthia atia kana guthiaga atia neke tuge iyo ni yakuire iyo ni yakuire nditũire ni guthoma twathomaga na ni atuteithirie tukihituka no ni yakuire tondu the chain ile yakuga from manufacturer wholesalers retailers na distributor of manufacturer distributors wholesalers retailers ni yakuire na nikio rakora ta rutha icio kama undi na wiro wa matiriri onjekorwo ni uria manufacturer wa raw material tondu no main ne kuria na machine ya guthondeka raw material ya cloth ti undu munene no besha nocio limit na ni kama machine kanini kama machine kanene ni kama machine tongeta gwikata kwirehera no bado besha nocio ki limit no kekira tuma tuthitugire raw material kuria ugo tungiona support nginya machine no ihote gwikata no ihote guka ru mundu rathondeka kuria raw material acoka oka gukweka manufacturing ya kaundu kau akeyenderia nona ru nini ajeheria tondu ni auma kuma manufacturer tuliteira tondu tau ucio ndirakora athondeke hithete thaicio no ngenda gwetirie carton imwe ria athondekete ni agwika atia ni agwitia na yathie gwe consumer direct ndinagera kwina wholesaler ogo nona hena mundu weka atia wafuta na ni taru thaicio uguo ni ono ngijite carton imwe ndigikurehera gutwarira kwe wholesalers nigetha wholesaler ke atia anyenderie no ndamwenderia thiko igiri ndaga supply akora kana akoya ni uyu ugo neta gutari na mawatho kana mitaratara miega ya kugitira loko manufacturers adu iganda nini riyo ni turenda protection tungihota go protectwo tondu iganda nini nicio ciratuma bururi ugakura tuhana ta joe nini cikanyitana cikathikatira no atirire mutaragon ngoria mwojoria munini ri na mwojoria munene ri no wandikite andu ingi ni mwojoria munene no uyu munini ni tundu tuingi ni akohota kunyita andu ingi tondu ni ndina kaganda kanini ucio ngi na ndakwirania ga machine gakone kanini niguo kandikite andu atandatu no aya atandatu direct no indirect ndakwira ni ndirafatara carton ni ndirafatara sticker ni ndirafatara no ni chain ono uyu munini ni andikite andu ingi indirect ni arategemewa ugo tiga kurora uria munene muno ono uyu munini mukirie nigetha meke atia matige gutigana muno haya good na ndiona thirikari no njeru ta irongoreirie muno maundu macio tondu ona mari na nginya ministry ya iganda ici nini okay capital ni muthumburaga capital niyo muno niyo thauga niyo wina muno tondu riri kama njugire atiri haria kiambiriria-ini chokera tu ndahota kurehe tani imwe wona product ino yakwa ni rendia wega we ni ukuhota kurehe tani 28 full container ogo ni wajeheria thoko ni undu wa besha wajeheria ni undu wa wagi no ni mwambiriria wa undu ucio no ni undu wa wagi wakwa woka warora mutaragoni uria areka ni areka kaundu kega thina wa mutaragoni ni ki ni besha ugaitirira ogo ungikora kanya mukara kwa ndege 50 we ni ukuhota ukendia 30 no ni mwambiriria waki ogo ona kambuni icio kamureta nene ciambirio ni mundu munini agoka akarora uria areka koneka uyu hutho wake niki ni besha ngaitirira ukajeheria ogo neni idea ya umete na mundu uria wambiriria haria thi no tondu ni agire support ya besha ageka atia ikoyo ni undu ngi thaici ndakwira ndire production ine tondu kiria thorokete ndiendetie na haria giguthirira ndire na matiriki gweterere ya gweka atia gutumana yuke na we no wakinya container so ogo urarira ki idea yakwa so twina ideas no tutire na besha ndanyita uria urauga ideas ciekuo jega cingiandika ona tungihota guka tuikare na thirikari ino thi mone uria tureka na neke njuge ni ngatho muno tondu 2017 bara ya counterfeit ya beriria muno Moses Kuria ni ahoranire na undu ucio muno na ni aririirie muno ndamona masiri ni gukwa kiaririria na akenje kugo horo tutige kugo horo wa counterfeit
tondu iyo niyo yatuhurire na actually ndiari counterfeit ni maundu maigiriria hau uguo nekendia kwaria muno Mr Moses Kuria ni aririe muno na ngwihoka ndemenyete ni agekora ministry-ini iyo riu eko na ni augire atiriri kigo nginya muthi ndirikanaga rekei Kenya tuthondeke indu icio njorue ti kurehe guthondeka icio njorue nginya tuhote gwika atia gwithondekera citu riu tutirenda guthondeka njuru riu ukai tumuoni haria tukinyite na inyu mutuoni haria hangi tugwika atia tuguthie riu ri kuri njugwa andu magitwo big boys maira maya manyure no kuri big boys ona tiona maria nini megwikwa atia nigetha hasura yake kione kindu wa mbere twambe tuiganani uhoro wa mirehe ya indo mundu wothe urategemea product kana raw material kuma nja tuigananio na tucokerie thirikari iyo yari ho gatho ni undu wa kurehe bomber shed ya murimi munini kurehe murigo ugoka nginya haha railways ni mahotire kunyitanithia wega arimi nini yothe makihota kurehe murigo haha bomber shed no ni tukwenda harorwo wega nigetha mundu urarehera bomber shed ikorwo ni ara benefit wega tondu tungika mathabu tha ici mundu urarehera bomber shed no uri urarehera nja tutiganaine wa bomber shed iguru muno na uria njagire njui na hagiro ukorwo he uguo ngi bomber shed ni ki bomber shed ni haha mirigo haha railways irehagirwo ikarutwo nigetha kahota korwo wigirereki wega kiria kiarehwo nikio kiria gietetio nikio geka atia kiarehwo na nigetha